Nĩ hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩrio thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba makĩria ma 30 mĩaraho ya ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ĩndĩ kĩhumo kĩa mwaki ũgĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Kũringana na aikari, mwaki ũyũ wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa nĩ ya gũkomborithio na wacoka gũtamba na ihenya nyũmba-inĩ iria ingĩ, na ndogo ĩrĩa ĩkumaga nyũmba-inĩ ici nĩyo ĩgucĩrĩirie ehĩtũkĩri. Thaa ici tũraria nawe nĩ makĩria ma ndagĩka 50 nyũmba no irahĩa, mwaki no ũrahĩa, ĩthirire mwaki, yathira maĩ, athiĩ rĩu gwetha kĩ na irĩ kũu, ngari ĩkĩrĩ kũ. Thutha wa rũhonge rwa thima mwaki kũmenyithio ciĩgiĩ mwaki ũyũ, mekinyirie matarĩ na macini cia kũigana kũhoria mwaki ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki ũyũ gũtherema makĩria na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhonokirio. Gavana, thirikari ya Ndeitu Mũrĩithi nĩ ĩratũgũithia mũno, na ti rĩa mbere mwaki kũhĩa haha rĩ, nĩ mita kĩndũ 50 harĩa mwaki ũrĩ, no tondũ no mekuonaga rĩ, marega gũka kũhoria nĩkĩ? Hatuna zimamoto, zimamoto ni moja peke yake. Baada ya kuwa zimamoto ni moja, haina hata maji. Baada ya kuwa zimamoto haina, ikitiwa maji, maji yenyewe ni maji plain. Wanakuja wanaingia mpaka ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo Laikipia County tuko na zimamoto moja ambaye haisaidii chochote. Ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũgurario hĩndĩ ya mũtino ũyũ, amwe a arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ici megũteng'eragio thibitarĩ-inĩ matekwĩigua thutha wa kuona hathara ĩrĩa matũngĩtio, rĩu makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria amu matiũĩ mekũrora nakũ. Niĩ gũka ndakora gũtirĩ ona kĩ, nyũmba ona cigũire ciamomoka, ndoka ngakora hatirĩ ona kĩ. Rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩcũrania na kuongerera ceceni cia kũhoria mwaki mwena ũyũ, kuona atĩ no mweri ũmwe thutha wa mũtino ta ũyũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩrĩ. Rĩu ndiũ tũkwanjĩrĩria kũ, ndĩna ciana igĩrĩ na itirĩ nguo, ũcio ũngĩ ena uniform na niĩ no ici tu ndĩ nacio. Gavana wetu ametuangusha, anashughulikia parking peke yake ndiye apate ushuru. Ingekuwa ni parking imebomolewa ama kukuwe na earthquake ibomoe nini parking, angeleta mpaka zimamoto za kutoka Nairobi, Mombasa, kila mahali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.